ni muthenya ungi mwega muthenya wa mwambiririo na niho njugaga ni muthenya uria ndathuire muno muthenya wa Monday State of the Nation no muthe ni twacerero tondu anga ni gukigire na migomo jona mageni umwe wako nake no mucerere ro hanini no ithu no nginyagia tukakiuga no nginyagia tukakiruta wira kiugo kia umuthi ithagumia ria muthenya witu umuthi aroma 12 kamuhariga 12 aroma 12 uga ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe mweshimiwa no igua kiugo kiu kwaja we muteti ati ithagumia riri ni irito muno ati ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikarage mukihoyaga hindi ciothe ugo niguo njikaga ni njikaraga ndina kirigiriro na njikaraga ngihoyaga muno na ni uguo. Okay, karibu sana tukiambia geithia andu amwe. Asante sana Derito njitikirie nyambe geithia andu amwe aria mandwarire mbunge ni undu wa gitio kire maheire na unjitikirie nyambe njokerie andu a kanitha wa mukou AIPCA kuria ndiratindireira turatindire na muira ndimacokerie ngatho na ndimere rugiri ru marenda gwaka na obicio marenda gwaka no ikuthira na wira wa Ngai no kuthie na mbere na nyende go congratulate cohort 1 ya boda guys tondu ni train kada cia nduthi na tugacivera license cohort 1 ni joni marekire igeranio na maravituka marathomithagio ni andu metagwo AA of Kenya na graduation yanyu andu manduthi no ndiravanga twetereire license nigetha muthenya wa graduation mukaveo license tukioyaga cohort 2 niketha andu mothe mathome mutige gwikate mutige kuthuburana na borithi na mutige gukorwo mutegwikate mutige gukorwo muna mitino mingi barabara-ini. Asante sana. Ucio ni muheshimiwa na by the way muheshimiwa ri uruthi wa kamiti iriku bro kamiti ni ya health oe mwetu na ya NGCDF committee na ndugu twira haria hiyo horo kinyete no horo yigie health ugima wa mwiri ningi ni ndakurire no nginyo gatuika kindu ndakurire niko na moko makunorithia ni rikiara we deputy secretary general wa kiama kia Jubilee yes no ri wakiri na wari CES no mutindaria ira ndojithe kuria ndirorire turatindire Riki hodo karibu sana kidonya. Thank you very much Waihura na ni ndakena ni kuona mheshimiwa andu akuria Mwea ni ndithakana andu amwe to niko turi ya mucerere mwega muno na no kuo ndakigire mutumia witagwo Nyaguthie koguo Mwea na kundu although umete Kirinyaga Central andu hetagwo Kirugo ya Kagumo. Okay. No Kirinyaga in general ni kwega giburi wothe wa Gikuyu ri itura rire riega muno riko ri Kirinyaga. Kwa hiyo tu wage indo no nginya ugure mugunda. No nginya ugie mugunda. Na ukombore. Na ungihota gukuhikania kuothe beta wi Mugikuyu. Atumia Kirinyaga ri ti atumia ta Nyeri kana Murang'a. Wachunga chungo na ikovi ni ukuringwo na ni urachunga haha na indo ni ikura irora ona mugunda ni guthukora thuka ni agukugutha kana wathaka athia karime urehero irio ri na guthire kirumi kiyo uga ni akuhura ruhi ti ruhi rwa kumena ruhi rwa kurakara tondu wina wana tondu ni urarimo ni gutindika bunda ni uremiro ni kugutha mucere na ni masakenete mo ni ni muikuru kubunda ni uremiro ni muikuru karibu sana na ni nyendete andu manati kwihita kabaingi aciaritwo kundu gwetirwo Kirinyaga ko ni nyendete Kirinyaga decision ni njega we ni kwa mundu wa Kirinyaga riu ndonire tondu ni ciarirwo Kirinyaga ndaciarirwo metumire ni ngugia mutumia ungituma twana twakwa tukehitania nuthu Kirinyaga na nuthu Murang'a koguo andu a Kirinyaga makigeithike muno ni undu wa gitio kia mutumia wakwa. Asante. Nyendete ngemena tamacho na yebe heyebe ndariaga irai rigitigirira guku ndirarika mutumia wakwa no rekioka nderwo ati uregioka na gicohi kia kingoro. Asante. Ni na kungi badesho hici ari wana kematio haga cia moko ni kwagwira hara icio hici hagu. Thank you koguo andu makigeithike muno makiria ni kuria turatindira ira nderitu turari kanitha wa ACK wa kundu gwitagwo Gituge St Peters ACK Gituge na twauma hau na ngiuga tu ni andu metagwo United Opposition
turatindite kuria tugithoma kanitha ucio turacoka turathii kundu gwetirwo gituge turacoka turathii kundu gwetirwo uthaya turacoka ni turathii handu hetagwo kiria-ini koguo andu aitu ari othe maraumirire kanitha wa gituge utongoretio ni Vicar General James Wambugu na andu aria othe turanyitanire na wira wa mbere ni kwamba kumucokeria ngatho muno ni kumira gutwirorera ni kumira gututhikiriria na ni kumira gwiko guturekina ndoya bara yaku tutinona andu anini and those are some of the things turageria gucoto riri united opposition de na mundu munini oguo ndurite ti maheni there is no youth there no riu de tondu hau thutha wa mundu wetirwo Dr. Fred Matiang'i ri ingenda kwaria no njarie no munene wako weho totini ndetha gitigia president gitikire ndetha gitigia president koguo turaririirio on behalf ni mundu wetirwo Dr. Fred Matiang'i uri andu maraugiririo na njira nene muno makiuga no mende athe bururi uyu next thank you na congratulations for twire mamu wanyu happy birthday Mama Kanyugo she turns 97 mamu wa delito ne atige me aketa tunanga ini akumuhe ali ngeicoya etago Elishifa Elishifa wa mahiga kana wa boy wa ihora wa boy ni rio riega egisagite na eka mianda eka mianda kule darasa 97 ngui muikaraga nake eda ni gwake ni kurega aburi ciake na mago anoka kare ni jukite ngare kinothia ati riu mumenya ni nguthinania na inyu muno ino tawe ni ndo amyake ni muoneka mena genes of long life gaina na thimite Elishifa maitu na miaka mingi koguo na ri ona ora gikara miaka mingi ni tugutuma keki no muheshimiwa mundu ni agatuthinia muno oyo ikara miaka mingi ni agututhinia muno but kinothia ni gutukoro tugicenjia gite oro ndaka imwe hi kaundu kau ngoka kanire kegi uhoro wigie withe na ni andu marahuriire because tokura tondu na ni ndire na we ni ukiuine twaragia na mbere kwenda kuga ni ndi umwe wa ciakuru ni ndiraria ati hota de mundu mwithe tigite urenda ho wa na ndirenda gite ndoka ndenda ni ndire no gutiri kindu ni ndirenda gutiri gite na wega kuririkania andu ati aria magakota were magakoma magitiga thirikari kindu muri we wa iri uguo guthii na mbere no disappointment irari ati mugithie micemanio murathie I may not even subscribe no go mureciria no reke tuone andu ethi tondu disappointment andu maraukaga atiriri andu ingi mararirie mana korwo thini wa thirikari koguo there is no new ideas igukoro ikirehwo hihi no nyende ucomment tondu indo inci cia cianyu reke tuge atiriri association ne anyu tito twambe tuge atiriri united opposition no ireyuba first of all nturenda kwira andu ritoni rigucenjio in the next few days ritwa ria united opposition ni racenjia into united alternative government koguo ri njire andu aitu atiriri ona korwo andu anini matiri kamera ini ri andu anini matiraria na kamera ri ni maundu mamothe ni maraizetwo metha-ini no ngwire atiriri kumanage infrastructure ta united opposition ti undu muhuthu tondu uguo roiga ri kiu nikio kiriro kia mbeu njithi ndakinya haria ri mbeu njithi yothe irendaga njarie no ndwitinie ndirehe microphone and number 2 on a procedure ya kwaria na protocol hatiri tondu mundu ronyitete microphone ari MC ri wa mbere kwamba gwitambura colleagues in terms of ranking order united opposition principles and maybe secretary generals of the party no riu ri hau ha secretary generals of the party tonyo agreement itu ri ngwiciana yathi ya kariganirwo here and there so ndigwiciana ndu malicious no njuge atiriri ni tukwenda na kiu nikio kiriro kiria kiho na niweka wega nigo voice out on behalf of the many kwina kiriro kia andu anini moneke Gen Zs moneke millennials moneke microphone ini makiaria maundu maria mararia na maragia mbeu njithi thini wa united opposition tondu matangiariririo matigakuwa aspirations na inspiration na kura ultimately next year mweri 18 kuri andu metirwo andu anini no ndikimwira atiriri andu anini ndikuo ni ndimurugamireire kuria united opposition ndina kiama giakwa kia Jubilee Party na kiama kiu nikio ndira andu makingirito nikio kia andu anini kirana iro andu anini gwiciya we ni umoi kuma deputy party leader all the way down tiga hi secretary general ngikirwo no amarika mau manyu na ni tondu akiri muthuri wina mathaga maingi ari MP miaka mingi koguo tigacio andu anini meho they should feel welcome but I have taken your comment as a constructive na by the doigatiriri tathikiriria ni wega ngwire doigatiriri goja guka goja doigatiriri your comment represent the many koguo ri wari on behalf of very many people na niguoya miario yo ndimitware united opposition metha-ini hindi we gitukiaria ni ukona ndina microphone kana mundu ungi munini na tondu inyu twamura twona muhana okwenda guteithio
demographics kuga atiriri murore uingi na ni miena yothe nginya mwena ona tuka wa mirima ingi demographics ni kuga atia ni andu uri andu mahana ukura uingi umite kuma 34 years njoka nathi niguo koguo we need representation of even political parties riu gitige kune gya thondeko hatima no kaundu oro ugo gego gyokite riu mirima ingi turauga ati twerekeire uri andu maturaga mahuhanagia guku ni mweri 10 wenana 2027 na riu ni koretwo within wa mbuga na wauga atiriri NGCDF ukorwo thini wa kamiti yayo ni NGCDF itigo no tukicoka tukigwa atiriri muheshimiwa ati CDF ri yahota kunino ndito ici ni ciatherie akatukirwo ni komite ni irathira June yagirirwo ni gukorwo kithira June mwaka uyu no le Kenya be congratulate murata wa Kozaka ndu agaturua kau araheiro andrigwa na mareciria be ujethi muno mwene-ini wa kithurano na njuge na ithu ta thirikari ya Kenya Kwanza ni tureciria be ujethi muno na kiria na mwene-ini wira wigie mawira unemployment na nikiona na tuna nyota programs na nikiona na infrastructure iyurite Nairobi na the whole of this country ogwe ihurite tondu bari ukona vena project umenya kwa andu mandikito bagu na most of them marakoro membe ujethi riu tukinyitiriro vale ni Zak no ria makaikia kura na ithu turamanyitirira mwena uyu no ria mekwandikwo tondu ni turenda andu magakorwo mekiria mena wira mararuta niketha magekate mageteithia na magakorwo self sustaining so waika NGCDF ni gwalitio bro nyota programs na projects iria si burudi uyu kana ni gwaka thoko kana ni gwaka barabara kana ni gwaka TVET maundu macio constructions iria ciothe orona projects iria ciothe cia thirikari orona kwa andu marandikwo ku na mengi aria marandikwo ni none kukuriki atiriri ni kwari na mugambo ati CDF yahota kuthirari CDF ri nega tukurekiria turi yagirirwo ni gukorwo ikithira according to the ruling area ekitore the last ruling yagirirwo ni gukorwo ikithira June this year 2026 mwaka uyu mieri itano na gwire riria twekire public participation tondu ni gwatukite tutineka public participation 99.9 of percent of Kenyans mogire mutikageria kuvutia besa cia CDF everybody wants CDF tondu ungithiuruka bururi uyu project iria wonaga no ya CDF isi ciothe cia county government cia governors kaindo gacionai ndukathie thibitari ukore kuna dawa gutike ndukona tiga project ya CDF ikonge kutuika atirete na ndona ake mheshimiwa Shinake ya Kinyari ikonge tuika ne yathira kugituka ne yathira mundu uria egukorwo ena thina muno ni mukenya ni mundu wa Kenya ona Zak ona ena united opposition kukaundu kamwe tukaga ku agree tondu all of us are representatives of the people we are representing Kenyans at the CDF ni besa ciagirirwo ni gukorwo civil in fact is supposed to be enhanced yagirirwo ni gukorwo ikiongererwo tikunino niketha wone tondu tugaga atiriri you go close to the customer where the customer is wajiko niwe customer niwe wakuveire kiria gitio agigutwara bunge ugeke ati ukamurepresent koguo ni yagirirwo ni gukorwo ena share yake ya kigina national cake na isi tingikorwo ati cikumaga national government cikuma treasury cikathi ku Wanjiko cithiete through mubunge tondu mubunge ni wakoragwo closest to Wanjiko to the whatever to the citizens ni kuna value for money tekenyongere hawa tiri ni ciathie kundu tekenyongere kwa tiri mwezi utanari ari muirarute muthuri ucio tu wambe ageithanie muirathigerie giti aga kugeithania ari maitu ni nema kurehe thina ndio aina karibu sana asante sana jabaya wira waima o kuria ndomokeni kwa jina wa ina ndomo haria muriru nyimiro karoko togiko kahora tokora na keni marechiria tagukurutoira katagutekuruttoira kuma na stoppages nyingi muno cia barabara kwina matatu kwina ka go slow kana ka kamugomo
koguo andu na mauma na ngari othe michie ni undu wa mugomo wa matatu njamba ici ni iri ngari nyingi ciukaga na matatu ni kwenda giti giake ni arahererio ngari bara o time koguo ni ngona gukigeithia mwiroreri na muthikiriria aratuona ndimwire tikawaida gucererwo no hustles cia barabara kiroko ni ciakorwo iri nyingi ngeithia andu akeni kwa jumla ndimere twi sawa ona korwo kwina kariwa kaingi muno kieni hida kwina ngaragu kwina reke tuge kindu kimwe twi nakio ni ngaragu iroka na nituramĩona hakuhĩ gukinya tondu njũĩ citũ nĩ ciambĩrĩirie kũhwa arĩithia arĩa marĩithagia kuma kũndũ ta West Pokot mambĩrĩrie kũrehe ng'ombe rĩu twĩna ageni aingĩ mũno kũrĩa gwitũ na matikũrehe mĩrigo marehete mokaga na irathimo ciao tondu Ngai no akĩmendete na tũtikĩmaima nyeki tondũ chuchu nĩ ũtonga wa bũrũri andũ acio mangĩtuĩka nĩ mathĩna mathire rĩu ningĩ ũcio nĩ ũngĩkorwo rĩ thĩna wa kĩbũrũri koguo tũkĩrĩ kuo no tũgũkĩhoya Ngai mbura nĩ kura nĩ tũrona matu no nĩ kwĩna riũa inene itanahera nĩ anjĩra akoragwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya NGCDF yes na he we nawe ũkoragwo kamĩtĩ irĩkũ tũkoragwo nake nĩ colleague yakwa in the committee of NGCDF nĩ ngoragwo kamĩtĩ ya ICT na no ngoragwo nyitĩrĩire kamĩtĩ-inĩ ya national cohesion oiguano no ra tore andu mabatie guikara tukiguithania bũrũri baba rĩu hau nĩ hode tondu in the cohesion asante sana no twende bũrũri ũgĩcokanĩria atiriri kĩnothia nĩguo ũkĩgwetaga kaũndũ kau rĩ he nyamũ ĩtũmire theke mũno ĩrestwo kasongonomics ngwĩciria president etagwo rĩtwa nake akarĩoya rĩu rĩ nĩguo ngũikĩrie mũro tondũ tũkwendaga nĩ state of the nation na twaugire ithuĩ tienda hũhire na njenga rĩu mĩaka itũ nĩ yaraga hũhi rĩu tũkaragia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere one kũratuĩka atĩrĩrĩ 5 trillion national infrastructure fund waigua ndeto icio ĩno nĩ sovereign wealth fund approved by cabinet gwĩtũkĩra to finance major projects without excessive borrowing no akiona tugithie kuri andu maratheka tukiwa twathie Singapore reke tweherie kiu ni undu wa tondu no ni university ithu tuge first world country target ile ngire major infrastructure horo igie fara energy ICT water government data had thousands jobs linked to horo igie building project na no gakwira mbeu njithe to gwa mheshimu akiuga to hohi na kurumana to nyathi ni wangenda na ambirie guthondeka indo nginya Facebook ni irarehana na ile ingi ile ngire hustler fund gucia riu ni irikitie ukinya 150 billion wakodia hitia disbursed tens of billions thĩinĩ wa 150 million daily ilikoretwo ikiheanwo thĩinĩ wa finances 5 billion thĩinĩ wa nyota program ikĩrĩ kuo granted mũndũ akĩheo ciringi 50,000 to young entrepreneurs harĩ ũhoro wĩgiĩ biashara ideas and businesses kuna horo wegi growth no turore maundu matiganite horo wegi Africa top milk producers horo wegi shai girigasha kindu 5.2 billion ritas annually horo cia iria kuna maundu macio na production horo wegi subsidies kuna job creation ndio ruo kire wa United Opposition anomale thino wa thirikari maroiga atire Kenya key programs affordable housing mawira 500,000 ne mareketie kuoneka na mawira 500,000 ma 30 mawira maju na ningi jitume labs by then jerete cigana ona kura jitume tondu wa gweta ICT ni kindu 185,000 andu meho remittances cia diaspora 749.6 billion na ningi wa itweka ati andu aingi aria matwikite delisted kuma kuri CRB ni 7 million Kenyans no horo wao kugia na to restore the credit history. Wega remittance diaspora ni? Deure kenu thiare. Apotuke remittance diaspora wega ni pesa gana? Remittance 749.6 billion. Okay. Dollars. Kenu thie to dona te kani mwana wa mung'ethaniro. Na kyo ndakwira ni ndugagitithio kihewe. Ona maruga mandu dikire da tafania. Yete gwitukura wega ona kwaku ndukana gitete nduke. Gwako ni ugoka. Tigo gure hura githuri. Thie mbere. Thuti ta ici tingithii ugoka na t-shirt. Utumwa ati hitungia green kuga atiriri mune kwa rimwe no twa agree on economy tuge ni rauta wira kana ndirauta wira okay
reke njuge atiriri kinyambe njoete kaundu ga kugwetetwo ni mheshimiwa wa Mwea kega muno na kaundu gaka ri it has nothing to do with both but I have to say it koguo ti personal ni objective. Muriuki wa Karweri mubunge wa Olkarauri mwaka wa 2004 thirikari ya 2003 thirikari ya Kibaki ya 2003 meciria mathie na mbere 2004 ni kwa launchirwo nyamo yetagwo CDF riu igitagwo NG tondu ni yake ni kwageire maundu improvement. CDF ri yokaga mbeca cia ni mbeca cia rutagwo guku iguru citwarwo kuria thi ogwo kugaga closer to the people, service closer to the people. Riu ri mbeca ici tondu ni cia rutira wira wari mwega muno na muthuri ucio he was hailed as one of the most transformative members of parliament in the 20th century 21st century. Ni ahirwo gitio kinene muno akigwetwo akiheo iheo na akiganwo muno na muthuri ucio kure guothe ngakorwa riri we still continue to honor him as a phenomenal member of parliament a great thinker. Kogo muthuri ucio ri hari ari ri gitio kiu no nginya gakorwo tondu ndaugire CDF irehwo murima siasa yake ndari ya wana ate CDF ni agikuyu siasa yake yari ethnicity no him CDF iriagwo nginya Lamu East. CDF iteithagia ciana nginya runga muico wa boda kuria kuri urogi utwarithagia kibikibi banga no anyita iriagwo na gukuma ndere no igwa makinegena. So muthuri ucio arehire a legislation that transformed lives but rationale ya CDF yari devolution ate devolve funds abunge ni marathinika andu no kugia maragia abunge mametagie mishara yao ni twethe ikite ya gututeithia tuhote ku address maundu maria thirikari itarahota ku hasten services. Koguo ri CDF gukinya kwayo ri kwari toguo ri muthuri aroiga ni kumire haria bure kurira ni njui andu megukena muno mburi na mahiu na andu. CDF yakinyire bururi wa Kenya uhana uria ru kuhana ndagike in terms of climate no riu ri gukira gwa tiriri gutire mwana uturaga ihuini gutire ona mutumia agia kana ni expect amuthenya umwe nigakarekia nyondo kagimare na koimagare nigoiga gukirwo na nyongi ona nyongi ni mugeni wa mugongo ndaturaga hau ona nyongi negimaraga ikaimaro nyondo-ini negekatia negathie riu ri itingari kigwa ri and may God rest his peace his soul in eternal peace. Raila Amolo Odinga arakwire ena maundu meri aroigaga meri tu na wa mbere ni gugweta tondu ucio gitukugweta hihi na ku hwaini kana rita wa mbere Raila arakwire akiugaga CDF ni nino ne integrate na funds iria ingi mbeca ciehererio ateti mahote gwika legislation na akihurwo muno ne ndikanaga nierega guthie I think it was in a joint PG ya ODM na UDA na ke agithie kugweta ugwa akiugiririo muno ni andu my MP ri kwari thingira kana kwari Karen ni I think it was in Karen yes thank you I remember in KCB training na kuria rugongo. You see rationale yake ri yari atiriri kiria giatumite CDF igoka ri nikia it has been overtaken by time tondu riri besa ni cioka taru Kirinyaga ri kwina constituency inya muheshimwe niguo tukiuga an average of 150 million CDF Kirinyaga guthia 600 million per year 600 million ni Kirinyaga ri times 5 bano mwaka umwe icio no cio besa irio cioimaga Nairobi cigakora andu athonia kwa a Kirinyaga gutire besa ingise ikurukaga riu tiga tubesa tunini twetagwo Latif umuthi uyu ri guikurukaga bilioni cigana ikoraga governor I think 7 billion a year. Koguo it is 10 times than this besa tino ginya cirioka address ire hari hani atiriri gaigithe ndagituteithia twambiririe na milioni 600 Kirinyaga twambiririe na milioni kwanyu ni constituency 6 inyanya constituency Either to any six of them so 150 times 6 900 million omuthi omutahi waka higari amukagira billion I think 7 point something business ikurukaga ri ni cia overtake ni time kogo rationale ya CDF ne agirwo ni time gwenda kurikene kugatiri tondu eno no nyendete kwa topic turi ukaturi atatu kana andu angi tumiariririe tondu ni njoi mubunge ri aeriri ona ndu no mekugia na megucokia no mari eriri no mehurithie mangiuga CDF ethire no ni ndu ndire na gititha ici koguo no hote gutara andu aitu no gukorwo getha ni gwetha ni gukongetha giti ni turarire nawe ni gukwiranirie no giti ona ndi gukongetha ni guthi kuoya ndigwetha giti giti kule gwitu kigumuri ndirabatara guthi gwetha giti no guthi kuoya riu ri koguo CDF ri tukiuga ni no ri tondu I am of the idea na njiguo wega ni igenda mbeca cia CDF zi integrate tondu much of this money goes to security
and goes to education gutire ndu mateithagia githomo gitu ta my MPs mbeca ici ri citiganaga tondu riri akuheana 2000 aheane 3000 ahurwo urikagia kuheana CDF ya basari ugaka thukuru itiraigana ni uhurirwo my point ni atiriri leke CDF integratwo na mbeca ici ingi minister ya githomo gituo gia tuhu uria twagithondekete hindi itu na uhuru ati primary ni tuhu free day ni tuhu tucoke tu subsidize thukuru ici cia gukomwo niguo maundu magire so for me gikuyu gitu kiambiririe guthura migoce hindi ria twarehire CDF niwe niki goja mundu gwagatirira getha giti aboti gikuka mundu agetha giti ugaga atiriri mwathura CDF kameana na ke no CDF ti MP ona MP agikorwa atari ho taru these are patrons no nginya monera iraruta wira no angikorwa atari ho taru banisa korari miaka 3 gutari miaka 2 gutari MP CDF was still being given CDF was still doing its work koguo hari ni iri muthenya ure tukagia quality leaders ni muthenya ure tukeheria milioni cigana rimwe iria citumaga andu meciria atiriri ati mubunge athuragwo CDF apana muthuri na my sister haha mathuragwo ni tondu wa maundu manene gukira CDF maria mataka national government ni ya health na CDF atiriri guche gukuhe order kemwe muri guto uga muthenya ure tukagia na kire tukagia na quality leaders na kachere to nayo ri tukwamba kwa culture kana tukwamba wekati kuthura kire anga kacha tondu tugatuthura quality leaders ri kacha no iri amwe gatwirago iriaga strategy for breakfast tugikinya raji utina strategy utina mubango tubangite riu no nginya twambe turute wira ona wakacha nawe muthuriti wa mbere nyonaga tauta inyue andu mathuragwo by the way wageithio ne Jackie na akenjira showe renkinye meka 97 we Jackie utume mburi to geithio ro Jackie mata waku tauta ne nguigua geratha tondu riri taru kwenda hindi jukari hindi ya murukaru kiniragwo ni kukayo cieni no ru thaici 52% of the Rajanyeri yes riu ona ndi uragia ri mundu na thurwo kieni ri ukugaya ati tondu njiragwo ati mukuro-ini gwa kagucia kuigana na gatarakwa ward yake ward yaku kana mugunda riu ona hetwo mbeca ici ri no matter whether kana quality ri ni ri undu ingika kuringana ati 52% ikire ni nene gukira constituencies ithano mundu ithano yes okay wabe jugati ni dakana ne daigwa muthuriti sak ashira no nyende kuhena genesis ya CDF hare umire in 203 and earlier before kwa de nanya moshia tago development fund NDC aga national local transfer funds cia tokora ni DC cia tokora ni DC district ya kake development something bese cia koromo ko ni DC na cia koragwo na mundu etago development officer something I think county development officer deure bese cio cia ga yago ri itiaga yago with equity tondu ciaga yago kuringana na haria kanu irenda gutwara mbeca icio koguo CDF yokire muriuki wa karwe okire kurehe equity in Kenya ati gutiri mbeca igathie itura tondu muti ati tondu muria kanu kana muria thirikari kana mura supporting ngania this is a must, it is registered money ati mbeca icio no nginya ichiuke upende usipende kanu anyita thirikari ba kanu anyita that is a must money no mbeca icio ni transformative steps over the time na kindu kimwe gikoretwo tugi transform CDF ni turutite mujumbe at the core of learning this money tukamurehe registration no niwe maitho mabesha iria ni maitho ni maitho mabesha iria nigetha nacio besha icio ri besha no ni irio hiu ati no ikinyire andu na ikaragwo na irio ithire koguo ni maitho mabesha iria no tuwe mumenyereri na tuwe mutumiri wa besha like in Kenya and every other constituency in Kenya they koragwo na CDF committee koragwo iri na andu makinywa nana na fund manager niwe secretary wa becha icio koguo becha icio itikoragwo iri moko-ini ma mubunge at in one time ona ni ndire handu njukaga ni ona ndiwe gwichiria thiite committee meeting ya CDF maita me ni kirika nyamu asha no thiite gutwara mawoni makwa kuri CDF committee
ta muikari wa kieni to mbeca ciri na andu aria maracira ni CDF committee no ni ngoragwo ndimwe ndina kaundu ndirenda taro ni ndenda gwaka nyamu itagwo ino chukuru ya ciana cia medical KMTC koguo ni ndathi kuikarira haria board-ini na ni ndware maoni makwa na ngatwara andu akwa tuthie board-ini nigetha tukore committee koguo tiga thimu kuhura no you don't ni thie na ni mitigate na hoe mbeca icio kuri committee dimere this is what I think about this money mbeca ici ni nyingi na ni ndacirora uguo to ndina ithabu riacio no nyende gutindikirwo twake a medical training school thino anarumono to twina level 4 hau na yo na kona CDF munene yeah yo na kona oh CDF yes ni arawabo ni arawabo is it yeah ni arawabo KMTC yeah ni arawabo okay this is what I want to say ni goretwo de mubunge miaka 3 in my armpit ha jege kenyi through CDF guidance demigadete turia jikite guided CDF yako we have done 176 classrooms miaka etatu githomo kia primary up to secondary level up to university haha ni ugutwarithia primary na ginya secondary ginya university yale kiari no thio uhoire utware ciana iheo bursary so what I am trying to say governor wa any county I had to ira wa ECD hako haria jikaraga hauje hako ECD ria ri haria kiriricua ndiri yako na ndiri ekwate ni abao ni amirigo riria njikirite ciana irathi kimwe igiri ithatu igana ya 76 igana ya 76 ni avihirego yes na haria kiriricua wenda kwanjira kahigani na miaka 10 atiga jukuru na mihirego ndaiguire ati ni areciria thutha wa kumukairiria na kumuririkania ciana icio ni iraria thina na ni iraheo ni irahurwo ni heho nyoka etukanagia kirathi uguo igathie kumira na igacokera ho uguo na magithoma meragwo nyoka itagwo snake na tutanathie muno ni ukumiona ala ndego nyamo yathi ndego haya fondenire handu ndakorire uguo ri ona mamitaga Mohamed handu hetagwo bonde handa nyoka aitokanagia irathi to ni uguo kwana koguo gwenda gukuga atiriri tugithi gutiri haru gwenda gukiwa tiri ho riria ndokana tiri ho riria ndokana niki andu anyire manathigirire ngikwire atiriri CDF is a game changer in always tondu tariu riria ndathire ndirakorire ciana cia kieni cingatagwo cia twatonya tamu kimia ya keri kaigato I had to think ciana cia inuka niki na cia inuka mwana kanina mweri umwe gigacoka na igateirwo ciringi 2,000 tondu mwana githomo kiari unleashable it was a privilege for the poor gekira uguo ge influence CDF yakwa nigetha ihe ciana irio maintain ciana irio macukuru-ini ndungiona mwana uraigatwo kieni courtesy of my CDF tinie courtesy of my CDF ndungiona mwana uraigatwo ati ni school fees yagira wa day school koguo ni njuge atiriri tondu ngucoka muthenya umwe ri ndimwite ndu wa CDF riu gwenda gukirikiriria njuge atiriri CDF ri koguo wendo ngende na timo chetho uguo hihi mwanake wakwa arenda kurehe ati CDF ni kahutha CDF is the engine that runs this country tondu riri taruwe ni wakora kuna rari mbere yaku yambiririo hindi ya Alfred Nderitu ndambiririe kuona riu anga akiumira ndo twari na ukirire mbe na gathoni wa mwicomba miaka na ndire wa riu mweta kwate mutieta gukiririmbe mwene eta gukiririmbe na gathoni na kamotho ndoimuragia ng'ombe tene guka guthikiriria ni maundu mothe ni nduragia ona riu kwina andu mataraka tareke tukiruwe warora kumeria ng'ombe no thini wa NDCF ina bata CDF ina bata tau we gwakure ni agweta irathi igana ri kindu oiga njari ate hena nethari tucitaga nethari yakitwo na mihirego yes handu etokiriricio ndeto CICD tutiaragia na no akirwo a bit of it yakitwo na mihirego urameta mihirego that is the case everywhere gutikundu ngithie wone njake wega koguo ni kwa kangata nderi one njake
hapana atiriri waihura nikio ngwiri atiriri mutheni utete kuga atiriri reke input yo uria kire Michael ithie kuga atiriri ungithie bururi ta Sweden ri mbeca icio ni integrated ciothe no si manageagirwo constituency level video no guo ukuona uria cireka na ndirenda kuthie vau ICD tondu the situation is the same everywhere. It is the same, but may I add something? Governor tigirwo ECD na gitigwo nyamu igitweta village polytechnic takieni ni kuri kiamathaga polytechnic Watuka polytechnic Aboni polytechnic icio ni icio indo cia tigirwo governor. Not a single improvement has been done. Ginya edrasha gutire edrasha uyu no mirihire gwere atigitwo no mihirigo itihare ha borithi hau tondeka ko njikite tuirie ne kumwita tonda ne ndagia na nigenda tonde muthuri ndia mwana tukaria tu mathaa mere uhoro gicitie no ni kunjuritie atiri no ithe turaigua ithuothe turi atatu ni twagiri acokerera ri tutikume ona kunjuritie horo wa cash economics itiko kunjuritie tukwaria atiri we kwambiriria nawe tondu no igwa ru no marari haria na tuga ate maparedi andu mana ko thino wa thirikari na zaki manakiroho na kende thino wa thirikari mwatigaria 18 months I think 17 months we have 462 days kuna 472 days February mothe 472 days andu ta zaki aria marenda kuma thirikari ni moke maigata na inyuire makauma February ko twatigaria mwaka umwe hari mundu uri designire atiriri ugu nigo rera andu designire ta assistant minister ndikore no uga ati ni ndafutirwo acha ndwafutirwo ndandikire Uhuru Kenyatta marua akini ndoi ithe ndwamonire ni wira watigire umere ni ngatho ni wira uri urahete no ndathie gwetha kura twatigire February koguo mundu othe wi thirikari urenda giti thaici state officers public servants no nginya riu marisign this week mushara uthire urauga wiki ino kamushara karengo ndaiguire riu ngai twari riu ri kandi ire uru wigirire ati economics na twenda ku invite atiriri ti mwathie marori iguru ati murute muhuyu guku mwicho wa kana muri mundu ina interest na mauta macio ma ini uria murakari ni huru ti mundu mavata na mauta macio economics kuga ati nira perform tariu to adopt ta US tax cuts healthcare Obamacare miri niko tukuga atiriri to ithu tugoka kuhuhania ati United Opposition ito ru nta mugayukanu ni United Opposition na mwana wa thirikari uhoro igi economics ni wa economics ndenda kuga ikoragwo ndenda ku break down into two macroeconomic indicators na microeconomics. Microeconomics ni riria Wanjiku arigwa ena mbeca muvuko na ni njui Wanjiku wa Kenya ndena mbeca muvuko no tugukinya vau no ndungithie gukorwo ati Wanjiku wa Kenya ni gukorwo na mbeca muvuko utambite gwikate ku fix the macroeconomics na macroeconomics indicators ciao ikoragwo interest rates ikoragwo GDP growth ya GDP na ikoragwo inflation rate na ikoragwo unemployment wamba wa fix icio niguo gugucoka gukorwo kuna mbeca bururi-ini cirathie thi cikingira muvuko wa Nderito muvuko wa Zaki na muvuko wa mundu uri ungi wa Kenya riu vau nivo tukinyitie na njuge kindu ta interest rates tukingira thirikari-ini ciari iguru muno na riu ni cithiete thi so that gekira tiki okorwo ni kindu ta unemployment rates iyo nayo ni thiete thi no mbeca no cigukinya ku Wanjiku na ndiruga ithiete thi atia okorwo ni kindu ta nyota programs nuonete president akithia kionaga kana akivianaga mbeca ku award yarave imwana ta 70 between 70 and 84 what that means ni ati as you we are creating employers vandu vagukorwo makietha wira megukorwo me employers atia mwana kana mwanake kana muiritu aveo kindu 50 reke maramba makaveo 25,000 nicio nima kindu cio nesigira M-Pesa nesigira M-Pesa waveo 25 ri ni marakorwo magitrainwo na makimentwo skills cia ku run biashara kiria financial management maundu meingi na magakoragwo ni mararorwo maveo 25 ri mundu ni gukorwo okorwo o creative as a young person ugukorwo kiambiriria kawira gaku ucoke ni ugukorwo kimonto ni ketho cokio veo marate
business management. Business Is management, it physical financial kana management. marathomithio na ng'enda? Asa marathianga makathomi mekirite tagwa kwa moirwo makigwo Gruvani secondary kuni kwa mathomagithirio ku mundu aroka kumathomithia taru na grade 25 ri grade 25 no ike maundu maingi muno no ambiririe no weka macini in fact ona no uthondeke website wathondeka website ri na ndenda kubia na example ya komwea ungithondeka website ri gundu ta Mwea ni kutukuragia mucere wa Bicuri uria uikeine the whole world the best Bicuri rice ungithondeka website yaku ri wambiririe ku link customers cia all over Kenya na mucere ucio waku ri ukonaga mukiria customer arumwo Mombatha aka order mucere wake ngoni emwe niketha kendie Mombatha nawe ukaugura kuu kana ukathie ukagura ngoni emwe ukathia na ndugatukanie ukorwo opure tondu uria pure niguo wikeine ukawikira bathini kana 2NK ugasafirishwo na mundu uria Mombatha kana Nairobi ni ekuriva transport cost iyo ni biashara But ngoni emwe tabia cigana? Ni kilo cigana? Una mabuti kana tena mabuti O wothe reke twarie na kilo kilo ya mabuti ni kiria ni ciringi 90 ndagika ino utemuthie ugu niguo uragurwo ni KNTC wa Sacco ciringi 90 ciringi 90 tiga gwika mathabu tondu wacoka wathie uri guti gukorwo kilo imwe no ire kilo igiri ucoke uthie niketho twike kilo imwe na nuthu kai wangiria gutara ni tondu renda gwika mathabu na mucere utemuthie na ni hathara kwi muri urenda kugatire ciringi ngiri 25 ni gwika maundu mingi ona ungigura reke tuge ugure kamacini karia gakuthondeka juice ri juice ya kigwa ya kumiminda ni kumiminda ugacoka kendia kigwa kia juice iyo kizo biathara reke tuge value addition ndu mareciria atiriri ni gwika value addition ona ngithii ugure kiria nguo cia kamera na ngiri 25 ri wambiririe kwendia maoficine kana kwenderia nduri tondu we ni njui nduthie gikomba ri ndingiuka kwenderia gacati kega ga kamera ndukugura kana gatai kahure bathi kahure bathi ku maundu maingi muno ngikana ngiri 25 some of us know this tondu tukimete oko tajiratiriri tondu tuguikiria na kinothia tondu we na mbeu njithi ngwendaga maci experience cia tucoke tukihari uhoro wigiriri andu kuraria na maundu macio ma ciringi ngiri 25 ngwiciria ithatu ni cia NSSF mamba kwa ngiri 22,000 ningi. First of all, let me expound on that. First of all, liria tuna adu to create matuke employers ri esi anesi situ isi tuleta agencies the young men and women. First of all, to fix security utuikaga an idle mind is devil's workshop. Makiria message maoni to ma focus mwena ungi utewa crime na mwena ungi utewa gwika maundu macio tutangenda meke macio ukamba kuruga moro hau fa ni njoi na muthuri ndagutagwo iguru no tu ni kwaria ndero tuikirie ri no tuguthi na mbere were ukoitwo thiri wa biashara itugo na wandikite andu aingi na andu ni marararia muno mareciria hihi ngiri 50 ri ni cia kuhingura cieni itugo na ni kuririkana ngirwo horo waku ati mwenanyi na wainaina mwatinagia maguta mara makiro 10 makwenyura na mite ya na kinothia ndarikiriria ndegoto nitaigwa na mite twa thabuni wetagwo swala okay riu ri niguo njikirie mbeu njithi twikirie na gucoka kuri tucoke kuri kinothia meciria ma mbeu njithi me hari no riu cieni hana ndukagera thina riu cieni ri kuma hau ri ni njui ni tikite miaka mingi yes no riu ukinyite ki thaici twautogwa kuma muteini uyu ri na hindi wari mundu munini yes that was my youthful days youthful days as these were now amethini wa nyota no riu ukinyite ha in terms of riu duka wabere tondu no wajira na wajira jaririe mbeu njithi haria nginyite nio mena bata muno kuigua haria tukinyite na haria tumite it is true ni ndari muhuru wa bicha kiambiriria gwikara thi hau ngakuhura bicha na bicha ngetwetaga Rubitel kamera twetaga Rubitel ikara gwo ngakwira ikara wega ikara thi ngimahura hura tu bicha we no to ndari mu Cristiano ring makiambiririe kunjira nginya ndimahure ndi menjaga tiga na wira ucio ngikuta no andehera ibu
So Ũgũtuĩka hokarĩ. Guchoka ndoma haure. Ndoma kuhura bichari. 1994 nĩ kwagĩire na change na thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa nyamũ ciĩtagwo foreign exchange. Na kwagĩa na foreign exchange problem, rĩu mũndũ etagwo Unilever hĩndĩ ĩyo etagwo East African Industries. No nginya angĩathire gwa treasury nĩgetha hoe mbeca nĩgetha etĩkĩrio kũgũra mũrigo kuma na nja. Koguo nĩ kwakoragwo na sporadic shortages cia indo mwanya mwanya. Koguo in 1994 na ndirikanaga nĩrĩa kwarĩ Mtongwe Ferry rĩrĩa yagũire kũrĩa Mombasa. I was in Mombasa getha thabuni nĩgetha nyambatie na mbathi. Indo icio ciakwa ciothe ndambatagia na mbathi. Koguo nĩ twakorirwo twĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndĩragũra thabuni nĩrĩo tũkwarĩ na tũmĩhĩndĩ kana ndige kuga tũmĩhĩndĩ ahĩndĩ na andũ a Bajuni marĩ na tũganda twa mĩciĩ twa nyũmba cottage industries home industries nĩndathiaga kũgũra tũthabuni kũu ngambatia na gũkũ rũgongo ngekĩra mbathi-inĩ ngaruta mawĩra ta mau gũcoka gwĩka biacara ya mahiga metagwo tiger head rĩu na mũngĩkĩruta na hinya mũingĩ mũno ndambĩrĩirie wĩra ũcio wothe na chieni yambĩrĩirie gũkora from as little as maybe 17,000 ndakombeirwo nĩ nyina inina ekĩte kaharambĩ ga kũina she's a musician rĩu koguo nĩendaga kũruta kaseti tũrĩa twagũthiũrũrũka ekaja gũciĩtagwo launch ti launch tirio kaba aratake kũu mũciĩ na tũtiarĩ na kĩndũ rĩake heo 17,000 nĩ aratake ngĩmwĩra ngombera nĩngũgũcokeria ngĩkĩgũra tũindo tũu na thutha mweri ũmwe ndahotire kũmũcokeria na nĩ mwaka ũcio rĩu that was 1994 95 96 wĩra ũcio nĩyo ndarutaga wĩra ũcio warĩ mũritũ mũno cieni yombirwo na mĩaka 3 it was founded in 3 years but it was hard work uga 17,000 yeah 17,000 then no rĩu cieni no rutha icire ũkinyĩte kũ reke ndige kuga harĩa nginyĩte no njuge atĩrĩrĩ cieni in the next 1 month nĩtũgũkorwo tũkĩandĩka ciana 400 ũraria nduka in the chain the chain how many are they mundu ndataraga cia ng'ombe na ciana ititaragwo ona nduka ititaragwo ona atumia mundu nĩ ugaga ũrĩa kũrĩ mwena wa atumia no rĩu rĩ hau reke njae gũthiĩ mbere no nĩ gũtũkorwo twandĩkĩte ciana 400 in the next 1 month newest branch itũ yahingũka na nĩyo tũrawa nĩ gũkwĩra newest branch yahingũka nĩ kwandĩka ciana ta 60 ũguo koguo nĩ tũgũkorwo twakinyia ciana 400 so you can imagine we are 330 ngwenda kuga atĩrĩrĩ haha tondũ anake wanjĩra njarĩrie nĩ ngwenda nyambe ndĩmere kaũndũ kani anake ndorai kwĩ mũndũ ũrokire wĩtagwo AI na nĩ ngwenda mũmenye AI ĩtũmakaga atĩa ona aya marahũra siasa arĩa marathikĩria marahũra siasa marĩtwa nĩ marathũkanĩrio mũno na AI ndingĩkorwo nyendete ciana ciakeni ũrĩa ndĩciendete mundu ungi ka event twekire April last year na ngĩaria wega mũno na ngĩrĩra ciana citũ this is what we want na ngĩmera the world is changing rapidly na kũrĩa tũrathiĩ nĩ technology because I'm in the ICT committee rĩu koguo nĩ ndĩramenya maũndũ maingĩ ma technology mũndũ ũngĩ agĩũka agĩkĩra ka AI akiuga I want you youth of Kenya to be illiterate that is shame on you wewe wekĩrire ka AI kau no amumenyire yes shame on you ugwikira ka ya na ndaikirie ka original na no iwarekera January eno over a meeting I held in April last year okay no report agathĩũrũrũka kajetha tondũ ũramandĩka rĩ ũkagera thĩna baba no ndũkĩra tũtũmĩre AI wega tũtigathũkanĩrie marĩtwa na character tũtigathũkanĩrie kũhĩtũkĩra hinya wa AI thank you mũno twina mheshimiwa Njũraga Wainaina ũyũ nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kieni mheshimiwa Mary Nyagũthiĩ maingĩ ũyũ nĩwe nĩ njũĩ Kĩnũthia ndũĩ wĩtagwo Nyagũthiĩ honorable Mary Nyagũthiĩ maingĩ na ningĩ Zack Kĩnũthia aithĩtwo Kĩrĩnyaga nĩ metagwo Nyagũthiĩ no rĩu wakwa rĩ akinya gwakwa ndamwĩrire nĩ akinya ndagathiĩ rĩngĩ tukwamba gũikĩria hanini na tũrenda kwĩra andũ mũgĩe na imũrĩ cianyu tau nĩ nyumaga thaa ithano rĩu mwana kĩmũrĩ kĩega mũracandũkate mahinda maku kũrĩa kwanyu thiĩ mũgĩe na imũrĩ cianyu cia kũrora ũhoro wĩgiĩ atongoria anyu tondũ ndĩrwo mũkamacokia anga mũtikamacokia mwana tũramwĩciragia gĩthurano nĩ next year na tũcoke ndĩmĩũre atĩrĩrĩ nĩguo tũikĩrie mwathura mũndũ rĩ mũkamenya mũgũikara nake mĩaka ĩyo
mukarumaga mbembe mukindeirie gutire mundu ati ni akerwo ati mucokie mugatumira mahinda manyu hari andu aria murathura na tucoke twendane nona andu aya othe United Opposition na aria mari mwena wa thirikari matirarwa ona turanywa chai haha no inyu murwaga ni undu wao na twarikia haha ri no nguthie ndimagurire gacai ni undu wa guka na traffic na maikoro mari hamwe na matiro inyu murarwa ni undu wa gwika atia ati muri mwena uyu te mutiria mwena uyu murarwa ni undu wa gwika atia murarwa ni undu wa kiki urarwira nduretha giti ndui na kiama ndukarihwo mucara wake riu murarwa ni undu wa gwika atia tukambe tuikirie tugicokereria tukoria no horo ingi thayo na kuria turagithie na mbere na kana economy ni auta wira kana ndi auta wira ningiro turiaria haria mwisho-ini kiundu giki kiarehe mugomo muthenya wa muthe ati andu boda boda mari nguka na maringane ngari na maracina ngari ciene cimacio maundu turiaria ni kuga atia uhoro wa andu kuoya moko watho moko-ini mao macio no maundu tukugeria kurora twaria tukomba guikiria niguo ageni akwa hana ona inyo ni murarora ithu tukanywa gachai haha o mukiwanga muri United Opposition nega muri mbona wa thirikari na ithu haha ri ithu no kunyora indo Paul Waiganjo mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya nyahuru twina broti cia thogora wa 250 deposit ni 50 nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026 oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm Kamakis Jos Kamala Nyeri Shaka Mai Mahio Murang'a ona matu kwa uhoro makeria horathi mo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Rugano rugutuma urire no theke gitu gakwa Magenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo ugodo ni najiteta oyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei don't dare joke with me ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na idhui thiini wa Inoro TV. Kioria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria kwa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigemaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti egemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka tubara kuri ngoro urana ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika eni tugicokereria ikereka ritu na andu manjira matinanyo toka cia CDF no ni ndietha muthenya ungi cia economics ni horo economics atiriri kirothia yes gwiche no aigua ngiri 17 icio cia ciara cieni ni njona wana korwo thini wa biacara ciganona ni njirega ha kugia na andu angi makinjira nao anga ni kwari na program ya ria hotu kaya ria treasury anga bengi iriku nao mahayagwo mathi train mahayagwo milioni imwe na arathikia muno mwitu ucio ranjiraga atiriri matiahayagwo milioni iyo ona niguo ona imateithie yari part of guthoma
kuri wahetũkire kuri waharire cia igithira no all of them macoka nĩ macokire makĩheo rĩu cia gũkomberwo gũcia 2.5 million na magĩkũria mabiacara mao so process learning curve ya maũndũ mamwe ta macio Kinuthia nĩ tũkũgĩa na conversation ya kuga atĩrĩrĩ ndũkũhũra nyota no nĩ kuga atĩrĩ mũndũ mwĩthĩrĩ ekũgĩa atĩa na ũtongoria rungu rwa mũthuri ta cieni tau nĩ amakia tondũ 94 Nairobi we nĩ njũa kĩrĩ primary no ithuĩ tũrĩ andũ agima gũkũ town na ndĩciragia rĩngĩ cieni nĩ atene no nake ndwaigua araria ũhoro wĩgiĩ maguta magũtema aria ũhoro wĩgiĩ thabuni Tiger head nĩ tũkũgĩa na conversations issue either on where you represent although akabica rĩ koni ndagũtongoria ihenya rĩ no igua nĩ eka ũhoro wa dini na gĩtĩ no igua hĩndĩ ona nyina wa ina no araina ndangĩamwĩraga no nyina andũ atangĩeraga kũrĩa acha ati Kinuthia tondũ Kinuthia rĩ tau mwena Mwangi I may relate no jago subscribe kuri Jubilee yanyu no rirĩtie andũ acio tondũ anake acio erĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kuma host nĩguo and we thank you Dan Mwangi mũtongoria wa utu haha nawe and I hope Kinuthia nĩ mũkorwo mwe legitimate gutonya even in universities na TVET kwaria na andũ mahĩtũkĩire ũgĩ ũrĩa mwena nĩguo maũndũ magima nĩ tũrabanga conversation ya mbeũ njĩthĩ rĩ igũcirwo atĩa Kinuthia na mũno kweheria korokoro cia siasa cia kurumana no horo wĩgiĩ economy na nĩ ngatho mũno ndakenio mũno nĩ mũheshimiwa wa Mwea nĩ ũndũ wa maũndũ ma agweta very legitimate megie economy atĩ macro micro philosophy yothe rĩ na maũndũ maya agweta ma business development and mentorship mothe rĩ mothe marahutia andũ ethĩ ta Kenya belie na kuga atĩrĩrĩ ndĩritũ na maũndũ maya nĩ maũndũ twanaria nawe mũno na tũtigatiga kwaria niĩ rĩ Zack Kinuthia ndirĩ mũkũrũ ta kiugo wa gweta no gĩkũyũ kiugaga kuona ũrirũ tigwĩka atĩa tigũkũra na kahĩĩ konire ũrirũ mbere yao mbere ya ithe rĩu rĩ andũ aya erĩ nightmare yao nene as we talk today nĩ gũthiĩ macinani gũconfrontwo nĩ mbeũ njĩthĩ either nĩ intoxicated kana ti intoxicated tondũ expectation cia andũ mbeũ njĩthĩ macinani they cannot provide ona makĩendaga however fair they are however good they are matingĩhota gũ provide mbeca iria nacio mũhuko ndangĩhe andũ othe arĩa marenda kĩu ererwo gĩko akiuma harĩa ngari arũgama atiga ngiri ĩmwe kana igĩrĩ ha ningĩ nĩ you are marooned kuma constituency kona nginya kuma kũrĩ ũrĩ no ũragio tu auma constituency yake ati akenete mũno arorũgama haha kũgũra kagwa kana kabebe ga kũhihio thĩka kana keno agĩũka Nairobi kari mweshimiwa ũkombĩrĩrwo rĩngĩ koguo rĩ maica ma muheshimiwa makoragwo mehatĩka-inĩ ta thwari gai werũ kau nĩ kaũndũ matari no kĩo gĩtikĩrĩ ũreta nĩ ndũkĩũĩ mũndũ andũ mombĩtwo ngũrani nĩ kũrĩ andũ makenaga magĩtangwo ta ithuĩ niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ndĩratangwo nĩ mũingĩ I feel nice niĩ nĩ wonaga ta ingĩtangwo we ndũngĩhota we ndwĩhota tiga we ruta wĩra ũngĩ koguo rĩ thitabu cia rware reke tũke ithuĩ nĩ aremirwo nĩ wĩra wĩna mbeca nĩ thitabu cia rware reke tũke harĩa na kenjuge atĩrĩ ũhoro wa economy program ĩno ĩretwo nyota rĩ tondũ nĩyo ndĩrakĩigua president akĩgweta rĩ na ndegwa yagwetwo nĩ mheshimiwa rĩ program ĩyo rĩ ũrĩa ya designĩtwo nĩ World Bank tondũ mbeca ici citũ this is not taxpayers money nĩ kũrĩha tũkarĩha nĩ grants ciheanĩtwo nĩ sorry nĩ grant tũtikarĩha nĩ mbeca tũhetwo na ũrĩa ya designĩtwo rĩ ya designĩtwo andũ maheagwo 50 tondũ mathabu marĩa mekĩrwo nĩ business development planners na investment consultants nĩ arĩ mbeca ici ciĩgiĩ gũkorwo cigĩteithia mũndũ sufficient ĩndo igwa mbere na 17 koguo rĩ 17 cia 94 rĩ ticio 17 cia thaici 17 cia 94 ũmũthĩ ũngĩcitara nĩ kĩndũ 50 kana igana so World Bank was right na kuga mbeca iria ũngĩnengera mũndũ mwĩthĩ ambĩrĩrie kaũndũ kagima na karanyitĩka nĩ ciringi 100 one of the weaknesses na ndikumita greed nĩ ũndũ waku na ndĩna heshima haha nĩ ingĩara konyuma nyika ingĩarakara mũno ũmũthĩ nĩ kwamba kũrenga mbeca ici kũrĩ anake ũtarĩ ũrareka cirute wĩra wacio number 2 mbeca iria ciracoka gũthiĩ kũrĩ andũ acio mareto consultants acio rĩu maroka gũtirĩini andũ aya acio maroka gwĩka is almost half
wareha mundu uroka kwira mundu uria biacara irutagwo na uria mbeca ci investagwo wamuhe mbeca nyingi ukira the real person receiving this money na matu no igwa o wodi ona mihe ando igana wodi se kuni thatha tu 70 ona tena kusu igana ni nyanya kwanza wewe wigie kuigwirwo tha muno nikio constituency yaku turenda yaturwo tukirwa ri moya must be split niguo andu maigwe kana heyo mbeca double ile iraheya no kuria kungi of course na kenia iyo ni twahitukirie you see angikorwo tuoya o ayuthi igana rimwe ri koguo gwake ni 800 youths only gwake ri ni wodi thathatu kana tiguo 600 ona na nyanya ikade na andu abatate umuthi so 800 na super MPs ni ndono uguo 800 youths only hari andu ari othe megwake no mangiheka ngiri 23 riu ri ngiri 23 ri nie de mundu munini na gwirore maracihũthĩra you'll be surprised maybe they don't know but I tell them today mbeca icio iraingĩra M-Pesa tondu andũ arĩa marahota kũgĩra mbeca ici rĩ nĩ andũ arĩa qualified kũruta biacara na anake nĩ mathomire na mena thimũ mbeca ciraingĩra M-Pesa especially gũkũ Nairobi mambĩte kũrĩha rent ciraingĩra makarenga ngiri 3 ngiri 7 mũndũ akarĩha rent Zimmerman kana Ũthĩĩro kana Eastlands na niwe niki niĩ ndingĩhũra mũndũ ũcio nightmare nene mũno ndauma university niĩ na ti mĩaka mĩingĩ it's about a decade and a half ago niĩ kĩrĩa kĩamakigia mũno ndĩratigire koinaina after 10 years of suffering rent yani ndanyita mbeca ũguo kĩndũ kĩa mbere ndĩreka nĩ kũhitha ũguo nyambe ndĩhe nyũmba yene tondũ gũtirĩ thoni nene ta kwaga gwa gũkoma na kwaga gwa kũinũka nyũmba ĩprovidaga the rest of the needs tondũ rĩu nyũmba nĩ ũgwĩthamba nĩ ũkũiga nguo na nĩ ũkũruga koguo maroya mbeca ici marĩhĩte rent ya mĩeri ĩno mwanake heria ngiri 17 rĩ ciatigara ngiri 8 rĩ rĩu nĩ kwamba gũcugurikĩra irio makaingĩra supermarket ta Cieni kendi kũgweta ici ngũgweta yake mũndũ akaingĩra Cieni ageka shopping ya tũbeca agathiĩ akaiga koguo rĩ program ĩno ũrĩa ya designĩtwo rĩ ndĩna implementwo ũguo ya implementwo ũrĩa politics cigũkorwo ci convenient atĩ President Ruto nĩ athiĩ Nyĩrĩ acemania na anake 400 Mount Kenya amahe mbeca mbica cioywo na andu make na maria anake merwo nĩ ciingĩra mbeca twĩ hamwe so politically it is convenient aciari maigwo zake nĩ aheo ngiri 30 but behind the veneer of braggadocio kandige kwaria gĩthũngũ acharia ĩno nĩ university nĩ njega behind the veneer of braggadocio amen gĩthũngũ nĩ kĩaritwa awatire mbeca koguo ngĩrĩkia atĩ nĩguo woerere tondũ inyuĩ nĩ nyumũra implement koguo nĩ you have more information of course nĩ megũtũhe nĩ mekuga na nĩ wega ona ti kũmĩhũra ndĩramĩhũra ndĩrenda kũmĩra onayo rĩ ĩkũmarĩa marĩa rĩ na andũ arĩa angĩ mara support program ĩyo ya Ruto matakũmenya nĩ ĩkũmarĩa tondũ rĩrĩ rĩweke gũcokia harĩ ithuĩ twekaga turenda idea nĩ kĩ microeconomics ĩrĩa gwetire na nĩyo ĩrathĩnia andũ aingĩ macroeconomics nĩ cicotagwo governments over time have been sorting macroeconomics na maundu ta mabara ni maundu ta damu ni maundu ta policy microeconomics ni riri gutire mundu na mbeca muhuko wathi macinani kuria gwitu kigumo Murang'a guku Nairobi gikuyu kiria giothe ngoretwo ngeria nakio na ndurire icingi mbeca muhuko gutire in short we are experiencing liquidity crunch andu matiri na mbeca muhuko nayo niyo microeconomics mami angihurira thimu anjire mwana ni ndirenda kugura cumbe wa ng'ombe ndumira ngiri ici angikorwo ndiri na mbeca icio na ndĩ muthomu na macroeconomics nĩ njega rami ĩ hau maĩ me hau there is no country there koguo ngauga atirĩrĩ in short ithuĩ tuonire andũ nĩ mahara twĩna Uhuru Kenyatta tuona andũ nĩ mahara rĩ tukiuga atirĩrĩ nĩ tũkwenda mbeca tũgetha mbeca World Bank tũgetha IMF cikiaga we ramp up money here within the country tukiuga atirĩrĩ nĩ tũkũhe anake aitũ mbeca na atumia arĩa mena ciana matarĩ ahiku kana ona athuri arĩa mahikĩte na matirĩ na tũbeca nĩguo mahote kũhetwa na nguo na irio na gwĩthamba koguo ri how do we do that tutirenda kumahe na M-Pesa tutiamaheire oyai mugeke biashara tondu wamuhe biashara ni guthie tukire nyamu citagwo ESPs economic stimulus programs kumo hende ya Kibaki no nirete kwari hende itu na Gikuyu ri turamitire kazi mtaani ni kuga atiriri cokaniria na kaya regardless ya githomo tondu spenders to mundu muthomu ni nginya mundu tari muthomu ni mara spend mundu ni aheo wira ni wira uriku onako gutina wira wako mahe tondu mawira matikirite kago ugo iga one of the indicators ni unemployment ire unemployment tondu ari athomu ni nginya andu ari matari na githomo ma affectagwo mekaga atia DV na DO na chifu makanyita ruguru MP ta Kimwea she is a perfect implementer no akuhuthira DC all the way nginya chifu andu acio ni maumirio ukai mutu gutenyeki ukai mweherie mitaro giko ukai muhake thibitari rangi ni ukugurwo ukai mweke maundu ma gya thithie imweherie kuria kugwite miro thie imweke thukuru ri ukai muci hake rangi
nyumba cia biashara ri ukaimweke we found something for people to do without necessarily kumacokia githomo-ini ugacoka ukaiga atiriri o muthenya uriheagwo 500 ugacoka ukaigirwo 500 koguo handu hau kuhe 1000 ni waigirwo 5 wacoka waheo 5 muthenya na ndukuheo muthenya ucio ukaheo after 1 week sie 6 days times 5 ngirizi kana so Saturday mwanake okirire kiroko ahurira muhecimu wa mwira munene ni wega muno na mabanga ndahituka na magic ageo na liga ni slasher ya nyekie ni kwega ngithina gukora mu Kilifi ngithie kurora project icio thirikari-ini one to achieve kaundu kega anake matiguthie kunyua mwea ngurubani matiguthie kunyua Nyeri matikumira tondu aumirire kiroko sifu no ramurora na sifu wahetwo gitio muno nako netigiritwo wathie wira tondu waga kuthie wira ndukarihwo ni wamehereria njohi na niweka kindu gitagwo na githungu economic engagement no engage mwanake ona muiritu uyu koguo ndaguthie weka atia uguo ugire wamba wa create security system andu acio matikuagana andu acio matikuia andu acio matikurwa na matiguika maundu maria matagiriire wiki igithira ri ukamune 3,000 ugacoka ukamwira after 1 month icio ukoretwo kimuheo muthenya ukamune thutha wa mweri tondu wonane yako na 4,000 mundu urenda kwambiriria kabiashara ri ena discipline tondu akoretwo wira urenda gwika no were mukahi Ngai na turathimire hahe na tukiri nya itathio jethere gachau betureithie koguo this program nyota compared na ESPC cia kawaida is a poorly implemented program which I am calling in English National Handouts program ya ruto ahingicia aikia kura magacoka gwake tetekejuke hariwe niguo njokethie kuri ndero ni ndu wa agenda niguo na ni urahekire na ni urahekire madame asa nikukuhe mako tukira acha nito the quality darere ruri atire mheshimiwa mere tajira atire to nikumigweteteri na yana example ya the current president a principal assistant the thirikari a deputy president now he is president experiences ya kuchia nyota ehana ate kuda kwa kumwea fantastic mheshimiwa Zack ni aruga andu ni mekuthie kuri rent na no wega mundu utumana rent okorwo ni ari rent ri no agiririria mundu akorwo na kindu twitaga depression no okorwo ni ari rent ri ni gucoka athie ingira nyumba iyo acokaniririe meciria niketha esiria what to do next so to uru no ni ndiruga atiriri besa ciothe itikuthi kuri rent ko mundu ekuthie vau agure laptop okorwo gwikaga research na ambiririe research firm no korwo te research firm okorwo ni momuroya magwika research iria twikaga cia pause kana akorwo areka digital work on that laptop kana akorwo ekwandika thesis yake no guo to uru no nguga atiriri 80% ya andu aria maraveo mbeca cia nyota ri ni aria mekwambiriria mawira mao na nimegutwika kiria nimegukora makiandika andu mangi tari mundu ambiriria wira wake ri andu aria very creative ri na andu aria matarakithie kuri rent kana kugura laptop ri no na kugura laptop no wira 80% ri ni gukorwo ni kwandika mundu wa kumuteithiriria wira-ini ucio wake na mekiria na ni meku drive economic activities economic growth ni gukorwo ke drive so there will be a contribution to the todero ni 50,000 had 70 businesses in every ward taru tagwa kumwea wina ward ogwa wina ward nyanya ndina ward nyanya kogu uroga ni 70 businesses times 8 560 kon 560 businesses 560 no hota go track actually there na more than that there are 600 and something okay already no hota go track kugaterere he hala na muthu haya na mwanake orejaga kinyothi no hota andole maramatureinaga ri mativetwo wira mena data riu ukumakiria andole maveo mbeca cia nyota ri magakoragwo me monitored makathiaga kurorwo ni atia mareka na mbeca icio on whatever on a weekly no a monthly basis neketha moneke twakuve mbeca ri ukinyetie wira uria watwendire ugwika ukinyetie va na ni atia tungiguteithiriria neketha okorwo ukithie na vau mbere uvitetie va okorwo ni uvitetie va nduri niguo tugaga in evaluation niguo tugaga in management you correct deviations where there are deviations okay ndondero diga kuruta igoro tuguikiria tucokere na niwe tugucokera nawe ona twira tigutajwa experience no thitima ici mutikirehire muno ni tondu ri sa kure boycott sawa na tondu rona Zack makiugithia guku no mbeca citu murarora mifuko
nĩngwendaga gũcokeria Zaki ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ ũyũ twacokeria tũgũkahinda kataya nona kanyamũ gaka rĩ nĩ ndĩ mũndũ njathaga na nĩyo discipline ya gũgĩathwo ngagĩathĩka tukwamba gũikĩria twĩna mheshimiwa Mary Nyaguthi wa maingĩ kuma kũrĩa Mwea ona Bozaki Kenothia no akiona niwe atĩ agĩtongoria mbeũ njĩthĩ ya kĩama kĩrĩa kĩa Jubilee na ningĩ mheshimiwa ati Njũraga Wainaina nĩ mheshimiwa na nĩ kũnjĩra mheshimiwa kana watuka secondary ya now twĩ sawa kakani ariũkire kandi ariũkire kwende njĩrega kuigua terata huo bathi nĩ atahirwo no twĩ sawa sasa nĩ akũhe ũhoro twacindanaga na watuka nĩ kĩgĩa tuma mũkĩũrage secondary tũkwamba gũikĩria tũgĩcokeria kahinda tarĩ haraya eni thĩinĩ wa tabarĩra itũ yake mũnena Michael Njenga thengio na njĩra tũrĩ hamwe mũno na hwainĩ ningĩ tũkorwo kwĩna kĩviri twĩtaga Global Public Square kũrĩa thĩinĩ wa kera kuma thaa thita kana Global Forum maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ndũkiuga maũndũ maya mangĩ o tiga hitha thĩinĩ wa kĩmũrĩ ka thĩinĩ wa kera cia Kamau ndiaragia tondũ nĩakoretwo akĩoya mathagũmia makwa agatũmĩra tũikĩrie tũgĩcokera kahinda Haya, leo twena mũgũnda mwerũ Greenland Gardens Phase 5 matu mũgũnda ũyũ tũrakwenderia ngiri magana merĩ cash na ngiri magana merĩ ma 50 installment deposit nĩ ngiri 50 balance ũkarĩha na mwaka wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka Mr. Njenga mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore thimo 0798 555 444 Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nyitanĩra na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles, Mwega Ngaro, rekereria vibes. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwa nĩ mwago. Ngamuona ũcio pasta. Akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩ naguo na mwarigũ wĩ na igua. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia cio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Ngũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Mie. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo mese gĩbaũ. Nĩgwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. tũgĩcokereria rĩera-inĩ twĩna mheshimiwa hĩndĩ wengĩ ndikaiga mheshimiwa Njoroge mena Zaki tondũ magĩikaraga makĩaragia wengĩ nĩ ngamaseparate ĩtagwo university na twendaga mũkonaga maũndũ ta mamwe ta macio nĩguo mũgakorwo mũkĩrora ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na by the way nderwo mwathiĩ mwĩtie express highway ũhoro wa gũtuĩkaga atĩ tũrokĩra 11 gũkũ tũgĩũka wĩra maũndũ macio marorwo ũrĩa kahi-inĩ mũgithi ya gũthiĩ kũ twauga Thĩka kwĩna express way twĩna super highway na twĩna super highway yani nĩmwetĩkirie ndiraigana nĩmwetĩkirie ruto oigana gũkũ express way by the way yes na kaĩ nĩmwetĩkagia maingĩ acha no ndumaga no super highway rĩ gũtirĩ kũndũ gũkũ thĩ super highway ĩrĩa yakĩrĩrwo express way no where twathĩna tiga gwĩtĩkia maũndũ mwezi mwathiĩ na mbere maũndũ tagia mwĩtĩkia we ũyũ rĩ ngwĩciria nĩwona meciria marĩa mũgakorwo mũgĩcompete namo rĩu ndakũrĩ ũhoro wĩgiĩ either nĩ nyota kana ũhoro wĩgĩmainie na economics cia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ no nginyagia akenothia na inyuĩ tũmweherie kũrĩ hũhi cia siasa tau tũtoragia na mũnene wa Kakamũra atĩrĩrĩ nĩ wandũma handũ interview rĩu rĩ ndũkandũmenia handũ ndathiĩ kũhũrania siasa wĩre mũndũ maũndũ matatũ ni njeri ũhoro wĩgiĩ economics
orogi technology e maundu megie AI na njire maundu megie maundu macio turagweta horogi enterprises tondu iyo ni conversation ile tubatie guthima mundu kana eno hoti kana dai no hoti riu ri nyota gwaku wikuo na maundu matiganite ta unira kwegeta nginya horo wa watu kana kuria kungi icio ino ukoni ri gitwira tugithie na haria tono ndikimuhe mahinda mautura maundu maria murangeka kure matura-ini gwaku ni rateithia nie ni nguga nyota gwitu ni raruta wira jikaraga gatura getagwo Mũrĩrũ haria Mũrĩrũ haria ha Jack Mũrĩrũ Gambura-ini iri on your way highway to Nanyuki haria jikaraga gatura gakwa ri ni kihingo gia chuma na Narumol town. I can say ati ni njui andu atano mahetwo nyota in my area na ni koguo inge single out inge single andu acio atano. Wambere ngucokia hari thimo yaritio ni Jesu hindi ya Jesu akiuga ni kwere muhuri wa mbe wahurire chimu ikegwa migwa-ini ikegwa nyanjara-ini ikegwa tĩri-inĩ mũnoru andu othe ũngĩmahe mbeca icio maraheirwo ri outcome ndĩngĩhanana no niĩ no njuge atĩrĩrĩ nyambe njuge kimwana gĩakwa gĩtagwo Ngumo nĩ mũhũri wa mbica aheo mbeca icio arokire aretha kamera njega Nairobi ndaraigana kuhura mbica na gwika maundu maria mangi ni arekaga uguo but with a lesser technology mbica yake kamera yake aramiongerera lenses na nduira ona ndanagurenge aragurira equipment ingi riu ni araruta wira mwega he muiritu itagwo Warigia Warigia ri Stefan Warigia kwanja ni muruti wako wa wira no nie ndire handu ndamuheithirie mbeca ethire mbeca na njira ciake arari na M-Pesa kabecha kanini tu ona ndaraiganagia withdraws iria andu marenda arongerera mbeca ciake float duko gwori hake riu ni aranjira atiriri ni ndirona ta ndithukumaga makiria ma ngiri 20 na njira ya M-Pesa yako tondu ni aheo float hemo ile tu etagwo athia kanitha ndiramuririkana wega no akwe eredagia matunda na bucket akagura mananathi akoruria na hathutha agakua kibugu gia chai ndari na kibugu gia chai no aroruria matunda make mwena ni mababai mwena ungi ni mananathi no ni agurire tian ya gukua riu na kiondo koguo akorwo ndukuria inanathi ndukuria ibabai nduhitia kunywa gikombe gia nduvia na tian ino ri ni ri two sided koguo no nywe chai no nywe kahwa ito technology no na rumoro oh yes ndiko gakora atiriri okiondo kiu giake ri ni agurire migate 5 arongerera kiondo kiriku kiu giake mundu ucio no getu timuteithiti na riu ni ndiramonaga ari na kamba katika ane andu ui ni andu ndiramenya ni mundu ndiramenya ni andu wateithirie maheo acha ni ndi handu ndateithirie maheo no nyamu ino kiri andu mataramenya ri mundu ni ingi muno mahoete mbeca icio wambere matiacitikagia no remonire ni cio kandi nio marauga atiriri nie ndaimirwo ni ndakiria ate no aria mahoete ri ona ti othe maheirwo because ni chieritwo all constituency ikoheo mbeca ward ikoheo andu igana riu koguo ri andu ni mahoire gukira aria mahea koguo method ya gusifti ri ni athiaga ni getha gichungi uyi atia no kunyita atia wina experience iri ko na kuthutha ya uturo tondu ndachi atano ndirauga ri utiri mundu ararutirwo ruru aroka kuheo mbeca ka experience no wethe ka experience kara kanini wina kori it was counting karia oi wina ko karia oreka akorwo ni kuhatora ni ko ecia urendagia chai aendagia matunda what is your income koguo ri uraheo tondu wina ka experience gaku akutire hare interpretation it was all digital koya utini mukundu wacho gwathia gukoyo ni nyamu gathie software ini ukauga record yaku igaku grade ati wakinya ha so having said that iyo ni nyota thino akieni ndithiete muiga ndithiete na kukungi kumenya uria uga gwakuja hakwaja mundu ndiragwete ndia kwira mwetaga Warigia uri ungietagwo Ngumo na ndakwira he muiritu ngina ni wa kanitha wa Pefa ndimwe kanitha-ini to ni acha thino wa Pefa ukarora mundu ucio ni athiete wega na ndamurora uguo akanjira baba riu ni ndirahuna ona kana ntigatira ndwikira murigo ringi ona taithi kanitha-ini ndirongongereire na ngage confirm na bichofu ati hau he kanyamu karongererekeire so having said that one bwana Waihura ri he kindu kimwe na ndakena ni mundu gwitwo Zack
admit ati hindi yao mena uhuru ri ni makorire thina ni muingi muno makirehe nyamu cietagwo kazi mtaani. That was the biggest mistake of this century. Kurehe kazi mtaani, kuheria anake itu kama hera akoheria ria riracoka rikuma rucio giko kiracoka rucio. We said we change the narrative. Hado hakuheria ri we ukurehete nyamu yo muramedage kazi mtaani tukirehe wirongi wa mwako. Riu mundu uyu ri araheria na bururi ugatiwo na mwako. Itondo ni traka housing, affordable housing na mathoko na kiria kingi. Mona riu mbeca iria ciatumikire billions gutire kindu tuonaga. No ithuĩ billions iria turahuthira ri tugutigira nyumba. Ona riria itagakorwo ndi mũmbunge thoko iria tugwaka Kĩawara anake era tugwikira 400 for 2 years tondu ni project ya 2 years. Mundu ucio ni guthukuma miaka 4 miaka 2 na tugatigwo na nyumba forever itagathira. Affordable housing tere Nyahururu ri iri na 1000 units. Anake ucio marathukuma hau ri he kindu gigutigirwo bururi ni tugutigirwo nyumba. Koguo haha ri ni win for the person na ningiri wekira kanyamuga ati ni kuheria rugiri ri no kuheria ndo igana tariu ni turacoketie kazi mtaani na Rumoro ward turahete andu atandatu 6 mwaka ore turaigire hara ha mutumia ri nyumba 1000 ri tukwandika andu 600 600 people. Koguo igwenda ukiuga atiriri ha na undekereria tondu andu mekwarangitie ri itekwaragia kinuthia he kindu ataratuira na andu othe aria maroka haha ri ni tumoe. We know them by name and their character. Eti mundu ndagokia twire ni njitagwo kinuthia. We know you and we know the character of these people. Koguo ndio maroka haha makuga united opposition, we can call them out because we know them and by name. Wetu ngania ni tukuiritwa na tu character yako, so we can trace you back to where you come from. Wenda kuga ni tu performance yako. Oh yes, even inefficiencies maraki guti undu mureka utire ndu tureka na cio nyumba ici turatiga twakare makiri ma nyumba 500 iria igwakwo between now and 2027 iri itigatarika. Botiga nini tu reke muthikiriria ndio kuchoka kuhe mweke hali hoere muthikiriria uyu kamweke kanini ndimuria atiriri henya mu marakararirie muno ati ndingekeka abiriria hari roni. I was there tugithie na Naivasha last week. The road is on. Yakitwo muno ndiroragia atiri ino ni tureragwo ni united opposition that ino ni whitewash ni white hog ati gutire kindu kirekeka. I was there. Contractor matindikite muno utindika bari interchange ya rekire nyere no irakwo. It is work in progress. Okay. It's work in progress. Koguo ni tugia atiriri haha tiga ni kwirwo turero gutirekeka ri ti tondu gutirekeka ni tondu kuri andu angi marona atiri ta kurekeka acio mature office. Thank you fafaruka mero atiriri ni gucoka guchie no urandika ni ndima tu atiriri ni ureka mwena kuo ni niwe miri nete maundu macio mothe waina inagweta na miri muna do very poor utariria maundu maria mureka tiga uguo ndamwita ri ina na ne kwaririo ni ngai ngamuikira tha ngamwitare gutiri andu marare mu ne kwaria o maria mekite na turuga horo wiki 19 niguririkana Zack megite-ini ona mari andu matariaga nitwamoragia atiriri ni farashi turero 10,000 uhuru arakari cieko ugakora nginya wabici ya delivery mwari nayo ya na matura ko by the way mane ugo thi ukajira kuria matura ndame ati tanegrai farai nyonei o gutariria tu ugathiururukio ndukunengerwo maundu maya mothe twagweta haha Hustler funds, diaspora remittances, job creation, maundu maya ma Hustler fund, major infrastructure niki kiratuma miri matiraumira mari na utheri wega niguo kinuthie mahote kumaharuka no tuga kuharuka mahuri twote kumaharuka nitariri nitakora tuga kwina tawa no ne mukunikira na irebe. You are very very right. Tondu na kule turaka mabarabara ri united opposition maroka makoga nimo maraka nado apparently kwa ndo maretikia
maroka makogata gwakwa Mwea ndaka barabara ni cia national government ni cia member of parliament ukona mundu uri ari kuo mbere yakwa aroka kuuga kana andu make maroka makuga nimo maraka ndaka bridge magoka makandika maraka ona mategitiine mategitiine na maruga nimo maraka makandika ko mandikite na soka ndikana ni soka murandika na ndui ona ndaigwa nawe wako kwandikitwo ko kithuthie ni hindi arokire last week na nitenda kumera by the way tigai kuthukia wira wakwa stop messing my work ate ndaka barabara kana ndaka bridge mukoka mukandika makuga nimo mandike nimo meka tita darasa ya gakungu marakiuga nimo maka na nindirakire no murare mundu kutaria niki maundu maya niguo ndirenda gu support uguo ruga ati tutiruga ni ati tureka na riu gucoka gukaga bo muthenya o anjita ngoka ngaririkania andu ma Mwea darasa ya gakangu nindiraka barabara ya Karira nindiraka barabara ya kuthie kuma biae kuthie uguo ya Murindo kwethiete yumirire wa Itrosi nindiraka mutikabenio ni mundu ni waraka ndungiaka na ndungitura ugaga I love it walobire ugicoka gitwara mbeca ku ciarega gwako riria wari ku niki ni ithu turaka cia Mwea ni ndiraka cia gwake ni waraka thirikari no ikuo ni wera ruta wira uri uraruto iringi ni marutire wira magikinyia bare makinyiria atere na ni ndira kuongerera bauba kiria mawira tondu economics ni subject ikoragwo very close to my heart tonyota programs where you see a project kana ni affordable housing kana ni thoko erako umenya kuna job created na nikioro na thirikari ino ya Kenya Kwanza twekireire uthi wa kiria kuthie gwa TVET na njira ya iguru muno tariu ngingira office 2022 TVET ya Mwea yari na ciana 40 ndagikeno irathi gukinyia ciana 1000 na riu na niturambiririe gwaka hostels 680 units what that means ni ati hostels icio kumwana kana gociana cikuoyo kuma o ku TVET ciambiririe kuruta wira construction site yo iba kuma megukoro ni value chain kuma megukoro makibakarangi kuma megukoro magicinirira kuma megukoro makiara ki miberethi kuma wira maingi muno meguka na project iyo na mawira macio matekurutwo ni andu makuma university mekurutwo ni ciana ciumite TVET that is job creation joke jali oboro wa inflation tukiingira 2022 yari 9.1% na riu a quick look dakora ikinyete 4.4% kuma 4.5 na inflation ikosa wonedui prices of food na prices geria foodstuffs prices consumables besa irio cigete raithi ni undu wa ku subsidize production but wa ku subsidize consumption tere yariku your regime mo subsidize aga consumption mugacoka mukarega kuriva mugatutigira tuke turive na niturakirevire no wega what do I mean go subsidize whatever production ni ukathie fertilizer eko magiri mugwanja uga subsidize eko magiri giri na magana mathatu tondu ni gweruma koguo murimi kuri ararutaga 25 bags cia mucere akaruta 30 okorwo ararutaga 20 akaruta 25 okorwo arabuthagira kamubuko kamuka fertilizer ni ekubuta kwa afford tumibuko twiri twa fertilizer uguo niguo economy kuraga okay thank you mona atere kenothia ndenda gukugucia one andu acio mwina waingi tukuhaniriirie na maybe the brand of politics no tukuru tukiurano no ndakwira no ndi mwina mwangi ni njui meciria manyu na ni njui hihi ici ni discourse mugutwara thiini wa universities na TVET kuria rikaria nyuriri tugwika atia kugucia o awaina mareka ira to economics iria ciikuo tha ici aru matumira Singapore ndirenda gutumira ni Singapore ndari horo ige first world no mundu enda gutumira ndikimugiria ndio twa conversation yetu na cio niguo twike atiriri kinothia whoever mukureheri agicemania na president hatu ni juni akorwa kirugama tuge atiriri andu aya ri turenda matwire horo ige maundu ma eno niyo metha-ini itu tax cuts okay ira perform what economy itu hana ate
health care ta horo igi Obama care irathi atia security na riu tucoke ona president ura wegiti ni tumukuithie murigo ari principal assistant wa administration ire ari ho na wayo the warurungana we wari kuo miaka iganona we wari miaka iganona we wari ndona ciaro ira we wari kuo nawe onawe tukururie tukore niguo tuge atiriri so no mwega hari bururi uguthie na mbere kinothia tuge atiriri utangihe base ye reke guhe base na ndake ni comments otho muthuru ni arenda kunguceria mugeka andungumanie acha oi ndingienda uguo acha giteo kia acha kamugeka ni aguthite kugucia tiga ndina hinyari na ndigucoka thutha tiga ni uguo netetikira ni uguo netetikira na ndikwenda ni mumbunge waku uguo ndikwenda guthie wa mamu wa ni thayu kajuge atiriri president uria uguthurwo 2027 na niwe gatwire andu uguo president uria uguthurwo 2027 tondu 2027 ni gugathurwo president Kenya egie gukorwo president wina maundu matatu na maundu matatu ri ti makwa gukirietera haha ni maundu maria ndirathikiriria ngiigua andu uria marauga andu aria mekuria ground ri na kagwire twi ha TV no twihenie muno gwiciria ati andu aria mekuria andu-ini matimenyaga kiria methaga urabatara guthii aya ni mathiaga andu-ini koguo na makwire wathie kuria andu-ini ni bora matu do we nyawire cia broti we ndugota kumenya mbe uria itegagwo riu ri wathie kuria andu-ini ri ni uraigua makiuga atiriri kiria marenda ti uria marenda kiria marenda ri nikio gigiku build on kiria maguthondekerwo. Policies should be built on their aspirations muingi wa ngai riu ri wa moria ri marenda maundu matatu na ni hodera gukira ati kiugo kia mbere maroiga marenda performance muruti uruti wa wira performance mundu ngihota gu perform wa keri maroiga marenda kiugo tagwo track record wanaruo na karumenya wanaruta wira wanaheo wira aurutire atia koguo wanaheo wira wanakorona wira aurutire atia iyo ni track record nikiekite performance ni wewe wanaheo wira ri waurutire atia performance track record ri wikite atia na kiria wari nakio waheirwo taranda 5 wekire atia nacio waheirwo taranda 3 wekire atia nacio wakuheo taranda 1 ri ekire atia nayo kiugo kia muico kiria muingi wa kawaida urenda na giki ni gia gikuyu muingi wa ndama ni munogie ni miito na miito niyo irahura siasa cia ukabira miito niyo irahura siasa cia kumenithania andu miito ni andu aria marahenania siasa-ini kuhenia andu agima muthenya rio ari iguru ukahenia atumia akuru ukahenia anake ukahenia kirindi kia ngai ukakihenia uguo ati umuthe ni wa keri na ni Jumatatu ukamahenia koguo kiugo kiu giothe kia miito ri kiroka na githungu atiriri andu marenda good leaders of integrity tukora giogo na mheshimiwa wa Mwea on the sideline ati andu marenda chapter 6 based leader chapter 6 ni integrity mundu mwega tu atongoriega andu makuhota maingira bunge matireciria uiguru ria utu mareciria uhoro wa kwao areciria cia Kieni na Kimwea no Kiena mweni Kieni ri matingicicirirwo na Nairobi tu mesiri horo andu agi aitu gikuyu nyumba itu ri irugameire ha what is the economic health of our people rurire rwitu gikuyu kia mubiri kihana ate githomo kihana magacamanagia no tareke ngwire andu aya na ningumacuka riu tondu ni gucuka gutaguteo na andu ni akiragirio gutire kindu gituninite gikuyu-ini ta atongoria itu kurega gucamania heka ni mugetagwo Central Kenya Parliamentary Group chairman wa muico ari senator waku muthe etagwa atia ari senator wa mami etagwa atia Ifrem Maina yes thank you engineer Ifrem Maina no ari wa muico thutha wa Maina ni kwari nangi ati gikuyu gitu hindi ya Moi hindi ya Kibaki ni gese mana giko igatiri onto wikamare mothe tureka ri Mwea ni ndathondeka ni kwega ni ndathondeka Kieni ni kwega no riu ri kigumo kuhana atia gikuyu gitu kiria ki Naikuru ri gikaire atia magacemania makerana atiriri gwakwa ri bahati gwakwa ri cubukia gwakwa ri andu makerana atiriri ni maundu mariku maratuthienie tariu ri bara yake iria yumite Mwea igathie igaturikiria kundu gwetirwo Kirinyaga Central ri no icokete igathie Mathira igacoka ikaumwa Mathira ikaingira Mukurwe-ini ikaumwa Mukurwe-ini igathie Thaya ikaumwa Thaya igathie Kieni koguo gikuyu gitu ni kinyitithanie ni thina njohi ciranyuo ri itiranyuo Mwea tu anake itu ni maremetwo ni kuhaica uriri na to Mwea na to kundu gwetirwo Kieni
to kigumo gikuyu gitu kihana atia niguo tukiuma hau ri andu aria technical riu ta ithui tutanacoka gwithie riu front line ta Ũteti tukacemania tukoiga mathina maitu manyi gikuyu ni mathina mugwanja 10 twathie gwe president emugikuyu na tari president emugikuyu na tari mugikuyu twathie gwe president uria weho kumwira atiriri turathie bunge guthondeka mawatho maya tondu mathina maitu ni maya we have 10 problems eating Mount Kenya people anake itu matire wira and airetu aitu ne maratwarwo ngombo marathie nja wa bururi magatwika ngombo cia arabu na twina keni gwakwa kuragitwe ri thikite ri gwakwa Mwea thikite ri ciana citu tiratwika ngombo niki cia arabu one ni tukuhitukia watho andu aria maratwara andu aitu na kuu na mutinoka kuhoya president mbeca mwoga kumira twathi gwika ubunge no ini ndwagitio ito ndumena CKPG mwoga thimo kauga atiriri this is what we are going to fight for our young people mwoga coka muka address media mukera gikuyu gitu atiriri wa kaiho na gaicukuru kaigo na komo anyina handu hothe mwaru magikuyu riu ni ndi wa kigumo ni ndi haria cia kigumo riu hindi tondu ndina mubunge wa Mwea ndina mubunge wa Kieni na twina gikuyu giothe abunge 73 tukauga atiriri tuiga maundu mane mo twathie gwikira bunge mugathi mukahitukia abunge 73 magirugamia speaker gutakire kindu matangihitukia na me hamwe na muthuri ule guthie kumwaririria bunge arehe motion yumire tukiuma hau ri tomana solution ise kugatire nderitu na hani hogoretwo ngikaya gikuyu gitu gitire na aririria united tondu nona araria ekona yake na ni wega akaria ekona yake na ni wega ti uru no kore twi hamwe ri kamuingi ri niguo tuga gwitu muna gatiriri kamuingi koyaga ndiri koguo ngirikia gikuyu gitu nyumba nene tondu tutiraria githungu haha twaga gucokanirira kawega gake na kawega gake gatikaguna no tugetha wega ucio uke nyungu imwe ni tukuguna andu aingi na ni joy mase tondu ndona tari andu egari ukikameta ringi ni no ngacokia ngatho tondu ndinota ndama hiha koigana atiriri muthuri ti ijoro wainene tugithie gutiriha tondu nderwo mathaa maitu wa mbere umuthi ni gwakiana maundu maingi njo kwina muthenya mase ukimwaririe tondu ndina muhiha wega na muno horo cio CPF tinarikia uria kwagirire riri kyo kukia muthuri kia mwisho ri goro igie hohi na irumi mna muri andu agima muri andu agima mukire andu agima okay ne ndaiga kyo na watuko no kigwete horo igi watuka tugithie gutiriha no kigira andu okay thengi muno jaba ya wira wa mbere nyambiririe na Kieni ni ati twina ngatho muno kuri thirikari for now tondu bare wanjuria watuka ri contractor ari site turorete mbari go riu ikuma hakanyagia tukuma hakanyagia kuma haria hajaba hauruo haria hajaba turorete kuria contractor site we are doing well area ge akavaru contractor ira ndirari kuo na ni kuriga turariga rui rwa thigu so on that one I'm very happy about ni matutigirikia maundu maria tungienda ku benefit ala maratuigwa na kaida kale oratuhe tondu it is so much no ni gwenda gucoka na thutha hanini tondu kiria ni gwitikania nawe ri ni ati tutirahe andu to the correct information and in good time waihora kuma rira twathurirwo 2002 the first declaration ya Kasarani ni ati twatonya nyumba ni empty dilikidu that's exactly the word that came from the president and the deputy president then ino nyumba ndiri kindu kiria twatigeirwo kinene na nikyo andu aitu matari merwo ri ni mathiri maria twatigeirwo waihura umuthi as we speak revenue ya Kenya is 3.3 trillion per year out of 1.3 trillion 3.3 trillion besha iria turoya kuriha interest not loan interest only yadiri ria twakorire twaya kuma the previous government interest only is 1.19 trillion no mecho itinathie kuriha mtaji itinathie kuriha capital only interest on loan you can imagine that no and Kenyans should know at hade becha iria marareha 3.3 ile revenue 1.19 irathie kuriha interest roni ruri oho no gwetereire so ko balance nigetha tuonekana kuri kaundu kanini tugika has been a very tedious thing na nikiora we are going to securitize what we have nigetha tutikogerera runi rungi tondu no tuongereire runi ruru itukoya tuturaga tanya mwire ira gwatiriri top up okay ugatengera ukariha mu China thenya nyokagira top up
ugathi ukariha thenya ukagira top up tugakorwo no thire turongerera my friend nie ne kuri na bara teo rajira yake awa teo ukenagira muno ati ni rako do you know what muchai nochio kuma rire akire 2018 ndare ari ho ni hindi turamurihire like a month ago kogo utwahurire ruhi thirikari ire ari ho ni yaka no tutiahurire ruhi ati ni ithu turareha tutiri mundu tuuragira ruhi one rege yakitwo irakwo ni Robin kuma hari atagwa guthiururuka ni hindi ararehirwo na ni a lot of intervention na kanini tu muthuri umurata akwa mwana ka arauga atiriri ati tuli na deficit ya gucemania na head of state. It is not there, unlike a year ago or 2 years ago they are tutaracemanagia nimuracemania riu nake. Oh yes, if we leadership ya Nyeri we meet often turuni digenda guthi guchirira na noyo arari horo wa chai na gwakwa ndiraririria horo wa waru ijo tutichikanaga ati twathie kimumu kia andu othe riu ni tuthiaga turi ga section gakuga these are our needs and specific for our area. Thank you so much. Atiriri tugithi gutiriha ndirona urenda kuharakisha lakini sawa ni mase to akatukebia turia cerere no njira ati ona mandu mungioneka no mukene gwajia ndiga gukagukuya wongerere kipindi giki gitego kia mathatu senior university twanene akwa ni mona ari nimekwandika tugithi gutiriha ndenda kwamba kwashwa Kenya ciatiriri tukioya wathani tukingira office 2022 Kenya was among the 6 countries iria ciari default on debt. Kenya is the only one that has survived. Kenya roni ni tolevete na tutiro na tutikwendio. Yoke njuge atiriri. Ugethie gwikia kura. Rekei tuikie kura. Tuthure andu mara perform. Ti andu ni undu wa emotions. Ni undu oria mararumana kana oria matararumana. Reke tuthure atongoria mangivota guturutira wira na tutige siasa cia irumi na siasa cia matheni na siasa cia propaganda. Ati ugutura uthiururukaga guku urori iguru ukirumanaga. That is bad manners. Ndio ni ati oronia ciana iria ci thukuru no tige mitugo miuru na joke jere andu meyumirie ma register as voters na andu mangaria ma title deed cianyu no ndirarumirira na muyumirie niketha mu transfer kura cianyu muke mwikirie kura cianyu moya na aria materegistered ni kiria as voters mumire muthie mwiyandikithie niketha 2027 mugakorwo mujigeire kura mujoke giteini nyumba itu nyumba itu ithuĩ tondu niturahurwo muno ni aya ati mwena witu wina thina muingi na ndure na andu a wira twaikia maitho na kabiru mundu uria wigie na njira nene muno gutongoria United Opposition ari presidential candidate aragweteirwo ira Nyeri ni andu ti aria mararagia aria marathikagiriria tondu maraugire atiriri tunataka honge tondu anaruta wira ana perform uguo turerwo ana muthuri ucio ri etagwo Dr. Fred Matiang'i Logabiro. Thank you. Kenothia tworote riri tutirihe na ona ko ndakiya matha no ndacokia ngatho mbere gwitikira guka muheshimiwa ti Njoroge Wainaina no mubunge wa mami agikongera miaka 97 riu arene ko tuguthina yo ni njini njega na muheshimiwa ti Mary Nyaguthie wa maingira njono wagiukana mucerera ningi Deputy Secretary General ndamuri no gakinene hano agatuka kindu Kenya Zack Kenothia no tukima nake muthenya wa mutwe twacokia ngatho waine tukuru kuria thini wa Global Forum maundu mathe riu maya matinda mati macio tutire namo thina wera ikaratea muthenya wa mutwe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku aroma 12 kamariga 12 aroma 12 kamariga 12 reu gatere ikaragai mukenete ni undu muri na kirigiriro na mukiragiririe hindi ya mathina na muikaraga mukihoyaga hindi ciothe kiu ni kiugo kia mwathani kiugo giakwa ngutware thiini wa studio thiini wa uge tucemanie muthenya wa rucio thiini wa tabarira itu ya kimunitwo na Michael Njenga na toguo ndakwira hwaini thiini wa tabarira itu ya ukera thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku twendane tutikarumane nona ndina miena yothe haha urarumana ni undu wa gwika atia ndaigua ati akurathi iguru wa rori na kurumana ndaigua mheshimiwa uga ati ni bad manners
ngi niguo ndaigua nderwa haha riu niwe ugwithima kabiru uria gukihana mugie na muthenya mwega na Ngai wa muoyo amurathime. Bũrũri no guthakara urathakara. Ritwa ni Ndagĩtarĩ George Waciuri na twina gikeno Optiven twina mũgũnda witagwo Celebrations Gardens hakuhĩ na Gĩtengera town kana